Ngatho muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ, na nĩ twakorwo tũgĩcokereria nĩ ũndũ wa gũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa mũtũrĩre mwega, na nĩgetha harĩa tũthiaga na mbere na kwĩrora ũmũthĩ thĩinĩ wa studio. Peris Mbuthia nĩ acokete, nĩ ũrĩa ũthiaga na mbere na gũtwĩra ũhoro wa ngothi, na ũmũthĩ ndona okĩte na macini nene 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 mũno. Reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩkĩ, Peris, wagĩũka na macini nene ũguo? Ũmũthĩ Ona ndinakũgeithia. Nĩ wega, wĩ mwega, Wangeci? Nĩ kwega mũno. Wĩ mwega, mwĩroreri. Ũmũthĩ ndoka na macini ĩno nĩ ũndũ wa rĩrĩ, mahinda marĩa ngoretwo ngĩũka haha nĩ mũkoretwo mũkĩnjũria ciũria nyingĩ, na ngarĩkia kũmenya atĩrĩrĩ, ona mũtiũĩ atĩ kũrĩ treatment cingĩkwo mũngĩũka clinic citũ gũ treat mathĩna mau. Rĩu nĩkĩo ndoka na macini, nĩgetha to kũmwĩra ngũmwĩra, ndĩmuonie. Nĩ ngatho. Twĩkaga atĩa. Ũyũ ũrona haha gatagatĩ, mwĩroreri, nĩ kairĩtu getagwo Pauline tũkoragwo nako gũkũ. Nĩko tũgũkorwo tũkĩhũthĩra ta kĩonereria kĩa ũrĩa macini ĩno ĩhũthagĩrwo gũkorwo ũgĩthondeka maũndũ ma mathĩna ma ngothi. Macini ĩno, no nyende tũtanambĩrĩrio twĩre ĩthondekaga mathĩna ta marĩkũ? Macini ĩno ĩtagwo laser machine. Laser nĩ kuga atĩa? Laser ĩhũthagĩra heat, kĩndũ gĩtagwo rugarĩ. Rugarĩ ũcio rĩ, ũgaconvertwo ũgatuĩka energy, ũgathiĩ thĩinĩ wa ngothi kũrĩa indo ici ingĩ itangĩthiĩ, ĩgathiĩ thĩinĩ. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, ngĩrora mũirĩtu ũyũ mũthaka ũguo rĩ, tũgũkorwo tũgĩtreat ena thĩna wa tũmenyegerere ũguo tũkaumĩra. Rĩu nĩgetha tũtreat thĩna ũcio to haha igũrũ, kuma thĩinĩ rĩ, tũkũhũthĩra laser. Laser ĩgwĩka ũguo, ĩgũtwara ũrugarĩ thĩinĩ nginya cells, ĩcoke target kĩndũ kĩrĩa twĩtaga PP acne bacteria. Ongo kwĩ bacteria ĩho rĩ, yũrage kuma thĩinĩ. Koguo tũratreat kuma thĩinĩ. Na hĩndĩ ĩyo gũtreatwo maita maigana nĩgetha wagĩre? Ah, nĩ ndindaga ĩgekagwo rĩmwe mweri. Koguo no mweri. Nginya wĩke nĩgetha thĩna ũcio wothe ũthire rĩ, ta maita 6, kuma maita 3 nginya maita 6. No ũndũ ũmwe na facial? No ti ũndũ ũmwe na facial, tondũ rĩu nĩwona ĩno tũrahũthĩra rugarĩ. Rugarĩ. Tũtirahũthĩra indo. Na noyo ĩgũcoka treat rĩrĩ, ũngĩkorwo mũndũ ena thĩna ũrĩa wanjũrĩire, andũ manjũrĩtie ũhoro wacio, njuĩrĩ yakwa rĩ, nĩ ĩrakũra ĩgacoka ĩgathiĩ thĩinĩ, ngatigwo nyumĩrĩte mathundo. Mathundo. Athuri rĩrĩa menjwo. Aha, athuri Athuri rĩrĩa menjwo. Menjwo makagĩa na maronda. Exactly. Rĩu ĩno nayo rĩ, ĩtagĩtaga kĩndũ twĩtaga melanin. Melanin nĩ kĩ? Ah, melanin nĩ colour ĩno twĩnayo ya skin, eh? Rĩu rĩ, kĩrĩa gĩthondekaga colour ĩno rĩ, gĩtagwo melanocytes na Gĩthũngũ. Mwĩroreri, sorry, ndiũĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ na melanocytes. Rĩu yathiĩ, rugarĩ ũcio wathiĩ hau rĩ, ũgacoka ũka attractwo nĩ melanocytes, arabu ũgacina njuĩrĩ ĩyo kuma root-inĩ, ĩgakua. Oh, ĩgakua. Ĩĩ, tondũ ũndũ yũkaga ĩtegũcoka. ĩgekũnja haha. Ehe, ĩgacoka ĩgacoka thĩinĩ. Rĩu ĩgĩthiĩ kumĩra rĩngĩ rĩ, nĩ ũndũ ndĩngĩhota kuma rĩ, ũkagĩa na gĩthundo. Ũkagĩa na Rĩu gĩthundo. rugarĩ ũyũ ũthiaga ũkoraga njuĩrĩ ĩyo kuma root, ĩgakua na thundo ĩyo ĩgathira. Nĩguo. Na rĩu rĩ, mũndũ mũrĩmi mũnini no ahote gũkorwo agĩka? Mũrĩ ta makona ndĩrĩ goro wa ngeci. Rĩu rĩ, treatment ĩmwe rĩ, tũcanjaga, ũngĩkorwo wĩna njuĩrĩ o haha nĩ 3000, ũngĩkorwo nĩ ũthiũ mũgima nĩ 6000. Rĩu nĩwona Na hĩndĩ ĩyo nĩ rita nĩ rita rĩmwe mweri. Na No mũndũ gwĩka treatment ta 3 nginya 6, na rĩmwe nĩ gũthiaga ũgagĩkorwo thĩna waku ũngĩkorwo wĩ mũnene rĩ, tondũ nĩ kũringana na njuĩrĩ yaku nĩ ya mũthemba ũrĩkũ, colour yaku nĩ ya mũthemba. Nĩwona mũndũ ta ũyũ, nĩwona tũtihanaine colour. Skin yake nĩ kuoya treatment kũngĩra. O ũrĩa wĩ mũirũ noguo treatment Haiya. It's funny, yeah. Ah, nĩkĩ gĩtũmaga treatment ya mũndũ mũirũ ĩkorwo na Nĩ ihenya? Tondũ tugire atĩrĩrĩ, ĩra attractwo nĩ kĩ? Nĩ melanocytes. Melanocyte nĩ melanin. Koguo the more melanin you have, the better the treatment. Nĩguo. Tũkĩambĩrĩrie nĩgetha tuone. Rĩu macini ĩno wangĩcirĩ, no nginya twĩkĩre kĩndũ gĩtagwo macicio kũrigĩrĩria Ithuothe? Maitho. Ĩĩ, nĩ ũkuona, bado no ũkuona. Tũrekĩra macicio ũmũthĩ? Tũkorwo tũhana ta tũrathiĩ beach. Nginya Tũkorwo tũrĩ nginya athaka we biũ. gũkorwo agĩthiĩ beach onake. Ĩĩ, no nginya ĩkĩre macicio nĩ ũndũ rĩrĩ, tũtingĩhota kũrĩ take risk tondũ no ĩthiĩ maitho-inĩ. Oh, ma, Koguo ũtheri. tũrarigĩrĩria maitho. Ĩĩ, tũrarigĩrĩria maitho. Nĩ ũkuona ndanjĩrĩria ũrĩa Ona niĩ no ndĩreka. ngwĩkĩra? Ona no nginya wĩkĩre, Wangeci. Thank you. Nĩ ũgũtuona wekĩra. Rita rĩa mbere rĩ? Ũrakĩona. Hĩ, tũrathiĩ beach ona ithuĩ. Rĩu rĩ, reke explain he rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩwe patient wakwa. Rĩu koguo ndanjia maingĩ tũkoragwo twĩ gĩtanda-inĩ, koguo mwĩroreri ũni excuse tondũ haha nĩ tũgũkorwo tũgĩ strain hanini. Na nĩ ngũrehe gĩtĩ gĩake Guoko hanini tu ũkĩrĩrie ĩno. mbere. Ĩhĩ, reke rehe gĩtĩ gĩake mbere hanini tu. Hau, perfect. Rĩu rĩ, nĩ ũkũigua rugarĩ, na please, waigua wĩ too much rĩ, no ũnjĩre, no nyihanyihie mwaki nĩguo. Haya, tondũ nĩ rita rĩaku rĩa Gũtirĩ mbere. kĩndũ aramba gwĩkĩrwo ũthiũ? Gũtirĩ kĩndũ aramba gwĩkĩrwo ũthiũ wake. Nĩ tũkũrĩkanĩirie ambe athambie ũthiũ wake, koguo ndũrĩ na gĩko. Koguo mũndũ Twambaga oka kwanyu gũthambia- ambaga gũthambio? Twambaga gũthambia ũthiũ na cleanser. Twarĩkia gũthambia, rĩu tũgacoka rĩu tũgeka ĩno. Twarĩkia, tũga cool skin na maĩ mahehu kana na ice. No rĩu ũmũthĩ no menya tũtirĩ studio, koguo tũtirĩ clinic. Mũtirĩ clinic-inĩ. Na no nginya mũndũ ekĩre sunscreen after. Nĩ ngũgĩkĩra ndarĩkia. Tũkĩambĩrĩrie. Wĩ sawa? Haya, rĩu ngwanjĩrĩria. Please mũnjohere tondũ tũtikĩrĩ clinic, koguo nĩ ngũgeria gwĩka as much as I can. It's a bit Niĩ mwanya noguo mũrona ndĩna mĩwani, ndĩ gũkũ mbici-inĩ. Geria ũikare ũũ nĩgetha ngerie kũ demonstrate. Ndiũĩ kana nĩ mũrona, nĩ ũrona rugarĩ ũcio? Ndiũĩ kana no akorwo akĩnyita. Nĩ ndawona. Is it too hot? It's okay. Nĩ kũmaka aramaka ũguo. Ĩna rugarĩ, nĩ rugarĩ. Ngwĩciria nĩ ũrona, Wangeci, nĩ ũrona. Ũtheri ũcio ũrathiĩ ũguo. Ĩ, ũtheri ũcio ũrathiĩ ũguo nĩguo ũratreat. Ehe, nĩguo ũratreat. Ĩĩ, na rĩu nĩgetha, tondũ ndona nĩ ta araigua karuo, tondũ ndamenyerete, reke ndĩmĩ reduce. Nĩ ruo kana nĩ guoya? Ciothe no igua ĩraruruma ta ngari, koguo nĩ ũrona i. Rĩu ĩkagwo ũguo yo kũndũ guothe? Kũndũ guothe kũrĩa kwĩna thundo. Tũgathiĩ twĩkĩte ũguo. Nĩ ũramĩigua ĩ? Ĩ sawa? Okay. Ũraigua atĩa? Chini chini. Rĩu wauga mũndũ ũthiaga ũthiĩte kũndũ guothe kwĩna thundo? Kũndũ guothe kwĩna thundo, na rĩu tondũ ndake nĩ aroneka ena mũnyegerera kũndũ guothe rĩ, koguo no nginya athiĩ guothe. Na haha nĩ nguongerera hanini tondũ ena nyingĩ. Ũmĩrĩria. Ũmĩrĩria tu. Mwendi ũthaka ndacayaga. Na rĩu rĩ, Nĩwona gĩtoga? Nĩwona ndogo? Aratoga nĩkĩ? Nĩ tondũ hau hena njuĩrĩ. Nĩ tondũ Ĩracina. Hena njuĩrĩ? Hena njuĩrĩ haha ũguo ũthiũ-inĩ wake. Oh. Rĩu ĩyo nĩ acina. Waigua gũkĩnunga? Kũranunga ta kanyama choma. Oh, rĩu nĩ gũcina ĩcinaga. Tondũ rĩrĩ, kũrĩ andũ marĩ njuĩrĩ, nĩ ta atumia arĩa makoragwo na njuĩrĩ ciumagĩra nĩ ũndũ wa hormonal, ĩkaumĩra haha ũguo kĩreru-inĩ, nĩ tũcirutaga ũũ. Oh, nĩ cirutagwo? Ĩĩ, nĩ ũrona, ndiũĩ kana mwĩroreri nĩ one ndogo ĩyo ĩrauma kanini, no ndigwĩciria kamera no yone. Wĩ sawa? Nĩ ndĩrona ndogo. Koguo na andũ arĩa matumia arĩa makoragwo na nderu, makũraga na nderu, nĩ Nĩguo. Mũcirutaga? Nĩguo tũcirutaga, ĩĩ. Macini ĩno noyo wanjĩraga ĩrutaga ciĩtagwo atĩa? Nyamũ iria imeraga, tũkothi tũrĩa tũmeraga? Ĩĩ, ta rĩu rĩ, ũrĩa twĩkaga rĩ, Matata. Ĩĩ, reke nguonie rĩu ũrĩa gwĩkagwo rĩ. Nona rĩu thaa ici nĩ ndatiriti ĩyo macini ĩno rĩ, nĩgetha mwĩroreri wone rĩ. Rĩu nĩ ngũruta kĩongo kĩu, njĩkĩre kĩongo kĩngĩ. Nona rĩu ĩkoragwo na ciongo Nĩ waruta nyingĩ. Kĩongo kĩrĩkũ? Rĩu ndaruta gĩkĩ kĩa white. Rĩu gĩkĩ nĩ gĩa kĩ? Rĩu ndĩrekĩra gĩkĩ rĩu. Kĩu Gĩkĩ kĩa rĩ, white nĩ kĩa ndũ? Kĩu nĩkĩo kiuma gĩa gũtreat, gĩa kũwarm skin ĩyo, nĩgetha ngĩthiĩ kũmĩtreat rĩu acne harĩa hena thundo rĩ, skin ĩkorwo ĩ ready. Na ĩno nayo koguo tũkoragwo na ciongo nyingĩ Rĩu ĩno nĩ kũringana na ndawa? na nĩkĩ tũratirita. Rĩu rĩ, nĩ andũ arĩa magĩaga na veins gũkũ cikaumĩra, varicose veins, kana tũciĩtaga broken capillaries ũthiũ. Ĩno nĩyo ĩtiritaga, ĩgũthiĩ tondũ ĩyo nĩ thakame ĩkoragwo ĩmatarĩire hau. Rĩu ĩgathiĩ ĩmĩkĩte atĩ Spider veins. Kana ĩhĩ, varicose veins, kana iria twĩtaga broken capillaries na Gĩkũyũ, tũciĩta mĩkiha. Mĩkiha. Ĩĩ. Mĩkiha ĩrĩa yumĩraga igũrũ wa ngothi. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ĩno rĩ, thĩinĩ wa macini ĩno nĩ kĩ harĩ? Nĩ Rĩu ndawa thĩinĩ wa mwĩkĩraga? macini ĩyo harĩ nĩ ĩrahũthĩra tu Rugarĩ mũtheri. Radiation. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mwĩkĩraga? Ĩĩ. Nĩ rugarĩ tu ĩrahũthĩra, na nĩ njũĩ no ũngĩmwarĩria mũrie ciũria nĩ egũkwĩra nĩ Ũraigua aramenya atĩa? kwĩna ũrugarĩ. Ũraigua atĩa? Karutĩra kanini. Rugarĩ mũnini. Ĩĩ. Unasikia joto na ni nini nyingine unasikia? Okay. Sasa kama hii itakuwa na uchungu kidogo, it will be a little bit painful mwĩroreri ĩno. Ĩgũkorwo ĩna ruo nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩu ĩno Nĩ ruo rũingĩ? Ti ruo rũingĩ, no rĩu ĩno rĩu ĩthiĩ gatiga ngĩciũrore wone. Nona gathundo gaka, ndĩrenda wone ũrĩa macini ĩno ĩgũgeka i. Ũrore wega biũ gathundo gaka i tũraĩ kau, nĩ ũrona nginya harĩa light ĩrĩ. Haya. Nona nĩ Haya, kage gũtũrĩka. Ĩni, there, rĩu ĩyo no ĩkũgwa after 2 days. Nona, nona ĩno ĩna ruo, ndamwĩra. Ĩkanina biũ, nĩ gũcina ĩracina. Gũcina ĩracina. Rĩu gathundo kau nona nĩ gatuĩka white. Nĩ gatuĩka white. After thikũ 3 rĩ, no kũgwa gakũgwa. Oh. Koguo nĩgetha thundo icio Na gatigacoka? Na gatigũcoka rĩu. Oh. Aha. Tuone na tũngĩ mwena ũyũ. Sorry, my love, ĩno, this is a painful machine, yeah. No, ĩno nĩ Ũraigua ruo? Unasikia uchungu sana? Unaigua ruo? Oh. Koguo mũno mũno macini ĩno ĩteithagĩrĩria andũ arĩa mena thĩna wa wa ngothi. Acne, Ĩĩ. andũ arĩa mena thĩna wa Thundo. njuĩrĩ, andũ arĩa mena thĩna wa icio ndaciĩta broken capillaries, andũ arĩa marenda kũruta tattoo. Ũngĩkorwo nĩ wekĩrĩte tattoo wĩ mũnini na rĩu nĩ ũrakũra na nĩ ũraigua citiragũkenia, no ũke tũrute. O tattoo nĩ irutagwo? Ĩĩ. Neno. Ĩĩ. Oh, ĩtĩ tattoo nayo ikaraga kahinda kaigana atĩa? Onayo kĩndũ gĩothe kĩa laser rĩ, gĩtiĩkagwo maita merĩ, ngwĩciria nĩ ũguo, gĩtiĩkagwo maita merĩ mweri, gĩkagwo rita rĩmwe mweri. Rĩu nĩ ũguo, my dear, Rĩu nĩ arĩka. Nĩ arĩka. Rĩu tondũ twĩ studio rĩu, rĩu after that tũkoya sunscreen, nĩ tondũ rĩrĩ rugarĩ ũcio wĩ thĩinĩ wa ngothi ĩyo, wĩtĩkie kana ũrege, so rĩu no nginya tũ make sure nĩ twa protect skin ĩyo na sunscreen. Na sunscreen. Ĩĩ. O ũguo tu rĩu, ũguo nĩ O ũguo wathira. tu. Rĩu agoka mweri ũcio ũngĩ. Mweri ũcio ũngĩ. Ehe. Agoka na ũkageria mũno ĩ, mũthenya ũrĩa wokire rĩ, ũgerie ndũgacererwo mũno na wiki, ĩkorwo ĩrĩ within the same date, Nĩgetha nĩgetha hakorwo na kĩndũ twĩtaga consistency, nĩgetha tũrũmanĩrĩrie. Mũrũmanĩrĩrie. Nĩ tongĩheo rĩrĩ antibiotic nĩ ndagĩtarĩ, wĩrwo Ũcoke. cinyue wiki 2 rĩ, no nginya ũnyue wiki icio 2. Ĩ, ĩ. Ndũngiuga atĩ ngũnyua wiki ĩno ĩngĩ ndikũnyua. Nĩguo. Nĩ same. Tũmũhake nĩgetha Tondũ nĩ twĩke treatment. nĩ arĩkia. Nĩ arĩka rĩu. Thank you mũno, nĩ njũĩ it wasn't easy. Rĩu no tũrute mĩwani? No tũrute mĩwani rĩu. Nĩgetha twe Na nĩ gũgĩkorwo na karaini hau ũguo, tondũ nĩ gekĩra mũndũ karaini hau, nĩ wona nĩ Ndona ta gwakĩa rĩu rĩ, reke tũkorwo tukĩoya mwanake. Ĩ. Ĩĩ, ĩtiguo, Ĩ, nĩgetha tuoe mwanake, nĩgetha rĩu tũthiĩ. Ndwaigua wega, nĩ ngũkorwo ngĩrora thundo icio ciaku, tondũ nĩ ndona na wathondekerwo haha. Thank you so much nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra. Haya, nĩ Reke twethe mwanake rĩu rĩ, Paris rĩ. Thengia wa ũyũ rĩ, ĩno ĩyo, gĩkĩ rĩu nĩkĩo kĩhonia gĩa thundo? Gĩkĩ nĩkĩo kĩhonia gĩa thundo. Gĩkorwo wĩ mũndũ rĩrĩ ũtarenda kũhũthĩra chemicals, tondũ no tũgĩ no ũtarenda kũhũthĩra, no ũrenda kĩndũ kĩa naihenya gĩgũkũhonia na ihenya rĩ. Nĩguo. Ĩno no rĩu treatment full rĩ, ĩkagwo nuthu ithaa. Rĩu reke tũingĩre, reke rĩu mwanake aingĩre. Jamal. Okay. Ingĩra, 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 ingĩra. No O tũgũgĩcokia nake nĩwe macicio chairman rĩngĩ. wa mũnanda gũkũ. Jamal nĩ mwega. Jamal, ũhoro waku? Nĩ wĩ Gĩkũyũ ndũmere, nĩwe chairman wa mũnanda. Jamal tũkoragwo tũkĩruta nake wĩra na akoragwo na gũkũ thĩinĩ, nĩwe ũrehaga mbica icio ũraciona, nĩwe akoragwo hau akĩnjarĩria gũtũ-inĩ nĩgetha tũgũkorwo tũgĩkinyanĩra wega, na rĩu egũkorwo we agĩthondekwo, tũkũmũthondeka kũ, Paris? Tũgũkorwo tũkĩmũthondeka rĩrĩ, rĩu ũngĩrora Jamel haha rĩ, nĩ ũkuona ena njuĩrĩ gũkũ, na nĩ ũrona nĩ mwanake mũthaka, nĩ enjete agatigia tũtũ. Eh, nĩ Agatigia ũndũ wa tũtũ. swag. Kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndarenda njuĩrĩ haha na ndarenda njuĩrĩ haha. Arenda haha. Koguo ngũtiga haha, thiĩ kũrĩa atarenda njuĩrĩ. Na rĩu nĩ ikamera rĩngĩ? No, ũrĩa ciĩkaga rĩ, reke nyambe explain ũrĩa laser ĩkaga rĩ. Ĩcenjagia course ya njuĩrĩ, koguo ngoya na full course hair rĩ, ĩgacenjio, ĩgatiga gũtuĩka ĩ nditũ, ĩgathiĩ ĩhũthĩte, rĩrĩ rĩngĩ ĩkaga kũmera. Nĩkĩo rĩu ĩkagwo o mweri o mweri, nginya to make sure jamaa nĩwe ũkanjĩra atĩrĩrĩ, haiya, njuĩrĩ ĩyo nĩ ĩratigire kũmera, ndĩra need treatment. Jamaa, nĩ ũrenda njuĩrĩ yaku kana ũrenda kũnina ĩno ya haha ũtigwo ĩno? Ĩno ĩtagwo atĩa? Mustache, mustache. Rĩu take tũkĩambĩrĩrie. Ndũkangerie. Mũno mũno njuĩrĩ icio cikoragwo ikĩrehe thundo. Ĩ, njuĩrĩ icio ikoragwo ikĩrehe no andũ angĩ rĩ, thikũ icio na nĩtũragĩa customer maroka nĩ tondũ rĩrĩ nĩ manogete nĩ gũshave. Mũndũ ndarenda gũtindaga, nĩ kũrĩ andũ njuĩrĩ ikũraga na ihenya mũno, o mũthenya arĩ gĩcicio-inĩ agĩshave. Rĩu nĩ manogete, marenda atĩrĩrĩ, at least weka laser rĩ, macĩbage rĩmwe mweri, no ti Macĩbage rĩmwe. no ti gũshave o mũthenya. Oh, Koguo kũnyihanyihia gũkorwo- ĩ, gũkũra. Kũnyihanyihia gũkũra. Tũkĩambĩrĩrie. Bas. Tũkĩambĩrĩrie na jamaa. Jamea, hii itakuwa Ndũkĩmũ- chungu kidogo. Nĩ ũraria Gĩkũyũ, ndũgĩkĩre maya tũthiĩ beach. Bish, eh. Wĩ sawa, reke nyambe ngũ explain rĩrĩa ũkũigua, nĩ ũkũigua kaũrugarĩ karoka, so please, ongorwo nĩ too much no ũnjĩre, ona no wĩke ũngĩremwo nĩ kwaria na nĩgetha reduce. Nĩ sawa. No aremwo nĩ kwaria No ũyũ. ũremwo rĩmwe, mũndũ nĩ aiguaga kanua karĩ hoya, karemwo nĩ kwaria. Reke twanjie mwena ũyũ. Haya, nĩ ngwanjĩrĩria rĩu. Is it okay kana reduce it? Reduce kidogo. Haya. Ũyũ nĩ guoya, ti rithathi. Haya. Na hihi no thiĩ na mbere na gũkorwo ngĩkwĩrĩra mwĩroreri, tũrathiĩ na mbere tuna Paris Buthia na ena macini ya gũkorwo akĩhonia thundo. Hihi wĩna thĩna wa thundo, nĩ arakorwo agĩcicina na nĩyo ĩno ĩragĩthiĩ na mbere. Tũgagĩkwĩra ũngĩkorwo na thĩna wothe wa thundo, nĩ ihonaga, ona kũnyihanyihia gũkũra kwa njuĩrĩ. Macini ĩyo nĩyo ĩyo ũrakĩona hau, na nĩ gũcina aragĩcina nĩgetha njuĩrĩ icio twĩra nĩcio icokaga igakũra, igathiĩ thĩinĩ wa ngothi yaku, igacoka ikauma, ũgakorwo wĩna thundo. Na nĩ aratwĩra nĩ treatment kana wagĩrĩire gũkorwo ũgĩthondekwo rĩmwe kwa mweri kũringana na ũrĩa ngothi yaku ĩgĩtariĩ. Na thaa ici nĩ gũgĩcina aragĩcina. Na ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe nĩ tũgũkorwo tũkĩoya, ndikĩũĩ kana twĩna ndagĩka itigarĩte cia gũkorwo tũkĩoya kĩũria na nĩgetha ũkorwo ũgĩcokerio kĩũria gĩaku na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Wĩ sawa? Okay. Ũgũcina. Rĩu treatment rĩ, ũngĩkorwo ũkĩte clinic gitũ rĩ, ĩtuĩkaga ũthiũ mũgima ũgũtake kĩndũ ndagĩka 10 to nuthu ithaa kũringana na njuĩrĩ ĩrĩa wĩnayo. Rĩu gwake cindiũĩ kana no wone ũngĩkuhĩrĩria rĩ, wone njuĩrĩ ici ciake rĩ, nĩwona nĩ ciatuĩka white. Ĩĩ, nĩ Nĩwona nĩ ciatuĩka hana- white. Ĩĩ, rĩu nĩ kuga nĩ cioya treatment. Nĩcio iratoga. Nĩ ciratoga na nĩwona nĩ ciacenjia kara, nĩ kuga nĩ cioya treatment. Nĩguo. Rĩu thĩna Kĩndũ wa kĩu tũgĩtaga CG na gĩthũngũ, nĩgetha tũmenye kana nĩoya treatment. Nĩwona, nĩwona haha hothe nĩ ha white, nĩ kuga njuĩrĩ icio nĩ cia nĩ treatment. ciahĩa. Ĩĩ. Ah. Na mwena ũyũ ũngĩ taguo, nĩwona haha na kũmĩrĩra, nĩ cioya treatment. Nĩ cioya treatment. Rĩu ũguo nĩ twarĩkia wake. Rĩu wake nĩ twarĩkia ĩ, na the next thing again ndingĩtĩkĩra ime haha Atarĩ na tũhakĩte sunscreen. Na sunscreen. Na nĩ tũhakaga nginya no tũhake tũna kanini nĩgetha tũsoothe skin yake. Ũmũthĩ Jamal ndiũĩ ekũrara na iratũ. Ũraigua atĩa Jamal? Nĩ wahakwo tũna, ĩyo ĩtagwo tũna. Na rĩu twĩkĩre sunscreen nĩgetha kũmũrigĩrĩria kũhĩa nĩ Na rĩu riũa. rĩ, athuri matihakaga kĩrĩa maguta, reke twambe tuoe thimũ na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Hello? Hello? Wangeci. Ĩyo. Tambongereria andũ acio nĩ mararuta wĩra mwega. Nĩ mwageithio ndagĩtarĩ. Twageithĩka mũno. Njoke njũrie atĩrĩrĩ. Ũcio nĩwe Kevu ũrĩa ndĩraigua Kevu kijana msafi anapiga simu. Nĩ ũcio arenjwo hau, nĩ ũcio aretagwo Kevu, nĩ ũcio. Nĩwe. Ndĩroria kana ũcio nĩ wetagwo Kevu Wangeci. Ũcio Ah, arenjwo ũyũ ti hau. Kevu, ũyũ ti Kevu. Oh, sawa. Wĩna kĩũria kĩrĩkũ kĩngĩ? Okay, kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, tondũ ndĩ na nderu nyingĩ Wangeci rĩ. Na ĩnĩ makwa nĩ materu manene na ndĩ bata mo. Nĩguo. Ndingĩona mũruti ũcio wa njuĩrĩ ndingĩmuona kũ, ndingĩmũruta kũ nĩgetha ndetheke. Nĩguo. Na ningĩ njũrie kĩũria kĩngĩ atĩrĩrĩ, ingĩkaga kahinda kega na atĩa nĩgetha mũndũ akorwo e nĩciatiga kũmera. Nĩguo. Mũndũ akoragwo ta kamwana getha ũromire gũtuĩka kamũndũ. Ndĩna mĩaka 65 rĩu, na ũromire gũkorwo ndĩna mĩaka kuma 15 to 20. Thank you. Nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio. Hello, reke tuoe ĩngĩ ĩmwe. Hello? Hello, Wangeci. Mũndia. Good morning. Good morning. Rĩu niĩ ndona mũkĩruta wĩra mwega nginya nderirĩria. Na ndagĩtarĩ ũcio ndona nĩ araruta wĩra mwega. Nĩguo. Njoke ndĩmũrie atĩrĩrĩ. Ndona akĩruta, arauga nĩ marutaga njuĩrĩ icio mũndũ atarenda. Nĩguo. Ĩ nao andũ arĩa makoragwo na pati imwe citarĩ na njuĩrĩ, itameraga njuĩrĩ rĩ, Kana nĩ nĩ mathondekaga mahandaga? nĩgetha cikagĩa njuĩrĩ. Hau nĩ agũtũcokeria. Nĩ egũtũcokeria. Ĩ, ndĩmwĩre nĩ araruta wĩra mwega. Nĩguo. Na athiĩ na mbere. Thank you. We love Kameme. Thank you. Thank you so much. Reke tuoe thimũ ĩngĩ ĩmwe ya Rachel. Hello? Hello? Rachel? Yo. Ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ kwega mũno. Wĩna kĩũria kĩrĩkũ? Nĩ wona ũrĩa tũgwĩkĩrĩte mĩwani? Nĩ ndona, ndĩrenda atĩrĩrĩ Wangeci. Ta njũrĩria mũtumia ũcio mbatata ici ikũraga gũkũ kana kũrĩ ũndũ mangĩteithia niĩ nĩ igũkĩnina. Ndigũkũnina, nĩ egũtwĩra. Thank you, na nĩ mũreka wega, Ngai amũrathime. Amen. Amen. Reke ndiũĩ kĩũĩ kana hena thimũ ĩngĩ, reke tuoe thimũ ĩngĩ ya mũico. Reke tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Batata. Batata rĩ, o macini ĩno rĩ, na twĩna ĩngĩ ndingĩkĩhota kũrehe macini Nĩ ciothe nene mũno. studio ĩ, nĩ tũrutaga ĩyo nayo ĩkoragwo ĩhũthagĩra cindano. Tũkaingĩria cindano thĩinĩ, ũgeka kĩndũ twĩtaga blood coagulation, ĩgatinia thakame gũthiĩ kũfeed batata ĩyo, ĩkagwa. Na koguo tuoka rĩ, kũrĩ ũkũinũka ũtarĩ nacio na kũrĩ cikũgwa thikũ ingĩ 3 4 igũka. Akĩinũka. Koguo nĩ tũcitiritaga ndakareke imũthumbũre rĩngĩ. Auga nĩ igũmũnina. Citikũmũnina no tũcitreat. Nake ũcio wa njuĩrĩ rĩ, ici macini nĩ cia kũruta. Wĩra ũrĩa ndirainĩtwo nditirainĩtwo wa gwĩkĩra njuĩrĩ, nĩ wa kũruta arĩa matarenda njuĩrĩ. Jamal, wĩna kĩũria? Ai, gũtirĩ kĩndũ gĩthumbũraga athuri ũngĩenda kũmorĩria? For now. Ona mũndũ ndakĩũragia mũgeni nĩ waku. Tũkoragwo tũkoragwo tondũ rĩu ongorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ na mbere na treatment no nginya ũke rĩ, tũthiĩ na mbere rĩ. Tũkoragwo twĩ Lavington Mall, ngoroba ya gatandatũ, twĩtagwo Timeless Medical Spa. Na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria no ũthiĩ Facebook-inĩ o Timeless Medical Spa, no ũtuone nginya website-inĩ itũ ĩtagwo timelessmedicalspakenya.com. Nĩguo. Anytime you're welcome. Jamal, wĩna kĩũria kĩngĩ? No gũcokia. Ena mũndũ kana ena mũndũ? Ĩĩ, ndĩ mũtumia wene na ciana igĩrĩ. Ũngĩci nĩ ũrenda gũtũkenia rũcinĩ. Nĩ kũrĩria Jamal tondũ agĩikarĩte hakuhĩ nawe. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka. Nĩ ngatho Jamal nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra. Nĩ njũĩ wĩra waku wĩna kũrĩa na nĩ ũrutaga wĩra mwega mũno nawe. Ngai akũrathimage. Nĩ njũĩ no ũrĩkĩona mũndũ ndũkamake. Nawe mwĩroreri tũgacokia ngatho. Kiugo gĩaku kĩa mũico Paris. Kiugo gĩakwa kĩa mũico mwĩroreri nĩ rĩrĩ, ndũgakorwo wĩna mathĩna makũgiaga ta mbatata, ta njuĩrĩ iramera kũndũ ũtarenda imere, kana thundo iragũthumbũra, kana wĩna mĩkiha ĩgĩte na thakame na rĩu nĩ ĩrenda tũmĩke atĩ tũmĩhiũhie thakame ĩyo ĩhote gũcera. Ndũgacoke gũthĩnĩka. Tũcarie na nĩ tũgũgũteithia. Ũka kũrĩa Lavington Medical Spa na nĩ tũgũgũteithia. Nĩguo. Jamal, ndũkĩgeithanie na nĩwamenya andũ nĩ kwanyu mũciĩ. Ndũgeithie andũ arĩa mwarutaga. Kaĩ wageithia ũũ? Kwanyu na kamera namba 3. No macokerie ngatho nĩ kwĩrorera. Ndarĩ na microphone tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Na nĩ ngatho mũno mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ na nĩ ũndũ wa gũikaraga gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngai wa muoyo arokũrathima mũno. Hĩndĩ ciothe tũkĩrehe mũgeni tũkoragwo tũrongoreirie we ũgunĩke na ũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu. Ngwĩraga ndũkanemene, geragia rĩngĩ onokorwo nĩ ũremetwo maita 100. Geragia rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ na Ngai wa muoyo nĩ egũkũrathima. Wĩ wa bata.